Riũa rĩarĩte kũu. Rĩarĩte wega mũno na no kũgetha na kũhanda. No kũgetha na kũhanda, nĩ ngatho mũno. Abogithie mwĩroreri thĩinĩ wa kamera ya mbere ũkĩmwĩra wĩtagwo atĩa wĩkaga atĩa nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndakena mũno nĩ gũkorwo gũkũ. Njĩtagwo Mary wa Njũgũna. Nyumĩte kũrĩa Wangigĩ na ndutaga wĩra Kasarani kũndũ gwĩtagwo Shupavu Properties and Investment. Na ndoka nĩgetha tũkĩmenye maũndũ kwĩgia mĩgũnda na ũrĩa mũndũ angĩkĩgũra kana egwetire kanyamũ handũ. Nĩ ngatho mũno makĩria. Mr. Steven. Yes. Kigathĩ. Ndona nĩ mumĩte kũndũ kwandĩkĩtwo nĩ wa Gĩkũyũ, ũyũ nĩ wa Wangi. Kiambu hana na Kiambu County. Kiambu County represented. Wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Ngakena mũno nĩ gũkuona. Thank you. Wendo wambũgĩithie mwĩroreri ũcoke tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kamera. Mwĩroreri wakwa wa Kameme FM ndakũgeithia rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Savia Kigathĩ. Na nyumĩte itũra rĩtagwo rĩa Mũga Jet Scheme kũrĩa Kikuyu, Kiambu County, na ndĩ surveyor wa mĩgũnda. Mũtũi wa mĩgũnda. Nĩ ngatho mũno Steven. Thank you. Twambe twanjĩrĩrie nawe. Rĩrĩa twaigua kiugo survey. Survey hii nĩ gũkũkĩte na Gĩthũngũ nĩ gũgĩtuĩria ĩrĩ kana gũkĩrora gũbara. Survey nĩ gwĩka atĩa na we wĩta surveyor rĩ wĩkaga atĩa thĩinĩ wa ũgũri wa mũgũnda? Surveyor nĩ science ya gũthũrima mĩgũnda na gĩtũrĩ rĩtwa rĩa gĩkũrĩtagwo surveyor no mwĩtire thorobeya. Thorobeya. Ĩngĩmaigaga na survey. Mũtumia kũra survey. Ũtuĩ atĩ tũrĩa survey ya Gĩkũyũ. No survey nĩ mũndũ wĩkĩte science ya mĩgũnda, kũmenya ũhoro wa gũthima mĩgũnda na kũmĩatũra na kũmĩgayania na gũ-process mĩgũnda ĩyo atũrĩte nginya harĩa yumaga title deeds. Ũcio nĩguo ũtaaramu wa surveyor. Mũndũ nĩ aigĩrĩrĩku, thomeire wĩra ũcio na akahĩtũka nĩ board ya surveyors of Kenya na board itũ ĩragĩtwo board ĩtagwo SK. Ũcio nĩ wĩtagwo surveyor. Surveyor ndĩmanyitaga mathabu mũno tondũ ndigwĩciria no ũthime mĩgũnda. Manyita mathabu na gĩtagwo physics na geography. It's a combination of physics na geography na mathabu rĩ ituaga mũndũ surveyor. Wanjikũ nĩ njũĩ nĩ mũrutithanagia na andũ na wĩra na andũ ta Steven ma-surveyor. Rĩrĩa nĩ tondũ nĩ njũĩ mũkĩoyaga mĩgũnda mĩingĩ mũgagĩatũra mũkenderia andũ. At what point mũengajaga kana wetaga services cia surveyor? Surveyor nĩ kĩndũ kĩmwe paramount wĩgie-inĩ wa gwatũra mĩgũnda. Kwĩ andũ ũtakwenda ciea nene nĩho surveyor gũka nĩgetha tũmatũrangĩre mĩgũnda ĩyo ciea cia 50 by 100 nĩguo wĩiguaga he ingĩ ciatũragwo 40 by 80 60 by 40 igana kwa igana. Hau niho surveyor okaga nĩgetha thime mũgũnda na ekĩre beacon kũndũ ĩgũthima itoka tũciĩtaga beacon kuma harĩa nginya harĩa ti atĩ woka mũgũnda ngũkwĩra nonsense thiĩ harĩa ũthime na magũrũ ĩhĩ no gũkuonia beacon nawe ũkona hau niho surveyor okagira. Kuguo ngĩrona surveyor hihi nĩwe mũndũ wa mbere rĩrĩa wathiĩ hihi nĩ wagĩthiĩ tuge nĩ Nanyuki for example wona kana wagĩtirwo handũ hanene werũ Wanjikũ no mũgĩũke na Shupavu muoyo kuguo hau nĩho wĩtagĩra surveyor. Hau niho njĩtagĩra surveyor agathima mũgũnda akamenya ũrĩa wĩigana na broti cikuma cigana ciatũrangwo subdivision na ekĩre ngina beacon na kĩndũ gĩtagwo ngina mutation na indo ta icio. Wanjikũ tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũgũraga mĩgũnda kũndũ kũingĩ mũno makĩria na hiyo na Kigathĩ nĩ gũkorwo akĩkuta haha rĩ kaingĩ tũkĩgũra mĩgũnda gũkorwo hihi gwĩ kũmũ kana gũtakĩrĩ na mbura tondũ tingo ciothe ikoragwo na mbura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hihi nĩ ũragia surveyor kana hihi kũndũ ũhoro wĩgiĩ nĩ hanjagwo nĩ kũgũra haha nĩ harahaga kana hena irĩma ndiagĩrĩirwo nĩ gwaka haha. O ũraiga ũhoro wa geography nĩ ũmenyaga topology geographical ũrĩa mũgũnda ũcio ũtariĩ na maumĩrĩra ma rĩera na ũrĩa mangĩkorwo na effect ya mĩgũnda ĩyo. Koguo nĩwe key person ya agĩatũranga mĩgũnda rĩ hau hena irĩma kana hena akũatũra atĩ na gwĩkĩra beacon ĩkĩigana atĩ. Ta rĩu ta kũrĩa tũrendia Juja rĩ kwĩna kũndũ specified kwa Kware. Nona kũu bado noguo makuga gũkũ nĩ Kware ti gwatũrange atĩ no andũ no menderio kana no maikare kana make.
Bwana Kigathi. Yes. Surveyor ni matiganite. Surveyor ni kuri matiganite. No the makome under the umbrella of SK. ISK ni regulatory body itu. Itagwo ate na raihu. Institution of Surveyors. Institution of Surveyors. Ni kuri land surveyors. Land surveyors ndio metagwo geomatic surveyors. Riu acio nio makorwo makiaria rwa mihaka kugaya migunda title na andu ciothe. Ni kuri building surveyors. Acio matikiragia rwa maundu ma migunda. Ni kuri quantity surveyors. Quantity surveyor ni mundu riu githimi ucio ni mundu umenyaga atiriri building igiakwo ri ego cost how much. Okay. Eka placing. Na eka nyamwetagwo bill of quantities. Etagwo quantity surveyors. Ni kuri valuers. Valuers ni part. National surveyor. The valuers. Acio no matiuka go value kwe evaluate nyumba. Ina bia cigana, itokwendi gima bia cigana mugunda ni ndo valuation ya stamp duty fee. Ni okura mugunda uyu ri. Urari tibia cigana ona. Ogo ne wagie kwa mundu tu uri ari. Tikwo kafete tikwo mwana wa ndeia ndia kwenda mura ni bei kidogo kulingana uria proximity na barabara ya rami hareke asimeta valuers no riu tukwo twi rad surveyors ucio hasa ni wa riu ucio no tinange migunda na akake mithima na niko ke process ya utinange migunda otoguo madam akiuga nigetha ginya title kiume toro the bottom line ni title wa miona toro mugori wa mugunda ndakuna ati title iho ni ndo title yakwa agayuka ba visit ukamuhe twageka due diligence mugunda ucio hari okiri tweka search ka mundo ucio ni mwega toro search ni kiheanaga maundu maingi muno kana mundo ucio na caveat na restriction ni wakumbitwo caveat ni kuga atiriri caveat sorry caveat ni kuga no na bypass yagerete hau ruthika ni thie kona atiri hana bypass yagera hau ni mathiaga na ni marihitwo umathiaga nyamwitagwo green card kuria kwa register itiriro ndegwa ndaika ndia hura rwaya ri ni ndegwa green card to haicire ndegera tuomboka the passport ni green card ni diwe na I stand to be corrected did on survey make advertise riu ri iria tuge wakianjirie tondu kambuni njiru yake 2015 ni urenda surveyor tondu kire na migunda kundu kuingi wanjiri haya andu umenyaga te surveyor mwega na ni mumuthurimaga nigetha akorwo tondu kuria turia ni mema ni tuingi nima yes ni ukamenya surveyor uria ukurutithania wira nake uria Steve Naiga surveyor ni makoragwo me registered na ISK. Hau niho uabaga ugathie ukarora kana ena documents yothe tondu no ukore mundu tu urenda that processing fee iria ukumunengera na kwire ena baji kana indo iria magikoragwo nacio nawe witikie no kuria kwa Ministry of Land ri uyu ti mundu ni mundu kwak kana ni fake ni turia nime na ni tukoragwo tukimenya ati surveyor mwega either ni registered kana ni mundu ndiramenya ni aturangite kiria broti kundu kungi na even ona referral ni twikage tondu angikorwo ndi Kiamburi na ndirenda mundu wa Nanyuki nona no nginya njarie mundu wa kuria Nanyuki owe geography yako kana uria guikaire kiria migunda iyo koguo ni maturifaga koguo ni twendaga andu genuine uhoro-ini ucio mundu wena uigiririku koguo athi hari ISK ni mukoragwo hihi ni ukumona kuri portal yitu ni witu na kutu makoma registered makiri hau na tukiri ha subscription fee ya mwaka ota wakiri na rangi so uguo wanji kwe ukiuga ni gugithiaga na ndego wajiko kiuga ni he bata gukorwo na surveyor wa kuria urathie kugura it is important ukorwo na surveyor waku toro we niwe ukiwi area ukihana ena ka background na ka history ka area tawo honestly go giari horo wa Kiambu to ni kundu rita ni kunjarirwo uguo na kwang'ania ni menyaga kundu ku hindi kwa wate magi nagitwo toro hindi ni kwenda kaundu kake ka migunda itunya no whatever wana nyukire ni ukira ni ukasabia waku ri already ni we kundu kure gutari nyamenyaga handu hau hena farafara ni kona public participation yekirwo gwituka farafara ni regera hau uguo ni akuhe ni ena due diligence ni akuhe maundu maingi muno matiganite uguo surveyor tauni ingi njira thie Nanyuki na nyone ndihota guthii kuu ni turi surveyor tukona link no ngurify gwe surveyor o wa kuu na ke surveyor wa kuu no ndehota guka Kiambu ni kurify mundu ucio ohe surveyor wa gwakwa to the bottom line
nĩ mũndũ ũcio client turacugurĩkĩra rĩ one kĩrĩa arenda na one kĩhoto gĩake ũguo tũthiana ndũ atama ta ku maintain integrity thĩinĩ wa professionalism. Tugithie na mbere kigathi ni gwenda ututarĩrie atiriri ni ndathie kwa Wanjikũ ni ndona kimanjika kia mugunda handu kana kindu mugunda broti ndina bata nayo ta tutarĩrie o kahora process iria mundu athiaga nigetha tondu tukaga mugunda ni title wena title bũrũri ũyũ ukiuga mutumia ya title ri na kwĩra thĩinĩ wa thaburi thimo that one 16 yuga mutumia muge no thia ko mathake ithaka na agakiona na mbeca ciake cia muhuko uguo mutumia na title ri ni iguaga ni mutumia no ru process iyo ri ya kumagia client no ukaga gutucaria o togu Wanjikũ kiuga ni yake orifaro andau mugunda kiuria urinarikirie wira agakirifayo na muingi tawabici yakwa ri iko orifaro agioka akigana title yake title ni amenyaka kana niwe mwene title ogwo yarikitwo Wanjikũ ukamenya niwe nonzizi niwe mwenye title. Haya tuthie kahora tuge Wanjikũ no uranyenderia mugunda nima koguo nigetha ngure ni akunengera title kana title number. The first thing ni title original yonekane hapo niyo ngukurehera iyo niyo muka nayo na muka nayo ri ngakimithurima ngamenya title ni njega ti ya River Road nitiriro hau Wereri wa Kameme TV tugithie na mbere na kwaraniria na Wanjikũ uria koragwo agitwenderia buroti na twathi na mbere na kwaraniria na surveyor uria nake akoragwo agigithurima migunda no turenderio ri kana ikiri na wigiririku na mugunda ucio urendio tondu reke ngwire ukigura mugunda waku thi mbeca icio ni ukoragwo uthigineire na yendaga riria woya mugunda ucio ukahakikisha ati mugunda ucio nima title wanengerwo ni yaku nigetha ugagikorwo utari na haho tondu no kimagine urihite mbeca icio ciothe ningi ucoke gutwike kigina tigiaku kana wagurire handu hatakiagirire thie na mbere na gutwirorera thiini wa Kameme TV Kenya tuku kure muno mwena wa Facebook na gikorwo kire na kiuria giaku twandikire hau kono enda no kwaraniria na surveyor itu kana na Wanjikũ no tuhurire thimu nigetha tugithie na mbere na kwaraniria nawe hau thiini wa Facebook ndugishare na mundu ucio ungi tugithie na mbere kwaria cigi muda ndira kumenyithia cigi Ginland Housing Development Company aria maruguriye project iretwo Summer Green Estate na ici ni broti ikura mwena wa Juja Farm hakuhi na Juja House ndaguriyo Jumamothi hitukite tariki 21 we wathie kugura na mbeca farifari urarengerio na shiringi 600,000 Kenyan shillings na oho ukariha na icio gikone urenda kurihaga o kahora urarengerio na shiringi 650 na deposit urariha shiringi 180 icio ingi urihage o kahora shiringi 14 o mweri 14,000 ndeto njegani ati Equity ekuo nigetha makorwo makuhe mieke ya gubashirira kurihaga o kahora utakiri na stress ugikienda kubuka broti ciaku kana kwaraniria na Ginland no kimahurira thimu kugerera 0742 819 000 kana 0724 252 wafici ciao ni mwena wa Githurai 44 iguru wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza Grofaya kana room 408 Ginland Housing Development Company where plots are truly affordable kugwaraniria na muthenya wa umuthi na kigire mugunda waku negetho korwo wina kigina giaku ni kiega muno makiria na tugithie na mbere ndathi na mbere na gukuririkania atiriri ndathi na mbere na kunegeria mbeca shiringi 100 na shiringi 60 tiria gukuhurira thimu ni nonsizi wangethe ngunegereria njira huthu muno makiria oya thimu yaku igira kure mwena wa M-Pesa wikire paybill 570407 account ni wikire jaza mbeca wikire shiringi 100 570407 account ni wikire jaza mbeca wikire shiringi 100 no ukorwo ukire na kanya ga gukihotanira mbeca ciaku shiringi 100 iria gukorwo gikunengereria thiini gukwa Kameme TV tugithie na mbere kwaria ciigie surveying kana urori wa migunda na wange tutarire ndoka na title yakwa ndakunengera namba tume hau guthiaga kumagia hau ri ndaiga title no cikosi igiri he title ikorwo we genuine na he title ikorwo ya River Road bonoko utiuta ko bonoko ona ndagitari we ndagitari bonoko uguthe sa cindano ya mai handu AstraZeneca kakiuga atiri waima hau ri gutumana search kuria Quarants tau ito tuthia Kiambu kagithiga gitore ka search ri ni hogwitwo ni hari nyamwitwo green card thini wa custody ya green card ti ya kumbuka no nizi ni hari kumbuka na migunda green card is a special document ikoragwo kwa registry area gwatiri ni henaga history ya mugunda ucio o toria tu history ya muhiriga wa kwanyu
cucu wanyu nginya we ukionekana riu green card niuga mugunda ucio ri wahingũrirwo 1959 thikũ rĩrĩa gwake hĩndĩ ya makĩheo wĩyathi 1959 whatever nĩguo yahingũrirwo kumagia hau rĩ mũgũnda ũcio ũngĩ namba 9 rĩ nĩ umĩte mĩgũnda ĩngĩ nĩ watũrangĩtwo ona ĩkana history rĩkũ nginya ĩkinyĩrĩre rĩu taitũ ĩrĩa twĩnayo mahinda-inĩ maya ĩgekwo search na search nĩ kuuga atĩ nĩ yathũrimwo kana mũgũnda ũcio wĩ rũni to mũgũnda wĩna rũni ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩetũrwo horera koguo no ngorwo ndĩrenda kwendia mũgũnda na ndoete rũni naguo na ndirera Wanjikũ rĩu haha nĩ tũmenya atĩ wĩna karũni mũgũnda ũcio no ũkorwo nĩ warĩ na thogothogo hihi ndwarĩ wanyu nĩ ũrĩ ngũĩ ũgekinya mwĩtagwo restriction kũhingithia mũgũnda kuga mũgũnda ũcio ndũgagĩwĩka atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kwendio na ndwagĩrĩirwo gũkinywo nĩ surveyor na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũhutia mũgũnda ũcio no ũkorwo nĩ warĩhirwo warĩ road reserve na nĩ warĩ nĩ thirikari nĩ wĩkagĩrwo harĩa thĩinĩ wa special document ĩtagwo green card ũguo nyamũ ĩrĩa nĩ ta thakame ya mũndũ nĩ ta ngoro ya mũndũ kũmenya nĩ ta gĩcicio kũmenya mũgũnda ũcio rĩ ũtariĩ atĩa nĩ tondũ ndagĩtarĩ etagia history yaku wathiĩ ũthini thakame gaku ya cukari history ĩyo rĩu nĩguo ĩhana wacatĩini atĩ search nĩ njega rĩ na ndĩrĩ na encompasses rĩ na maũndũ matiganĩte rĩ nĩguo ũkĩmũ advice mũgũri surveyor akĩoyo agakĩrĩhia fees ciake nĩ marĩhagia mũnyaka ũrĩa wa bata mũno rĩ nĩ mũgũri rĩu ningĩ athiĩ onio ground tondũ ground ĩ bata mũno kwa ground andũ manenderio rĩera no gũtirĩ mũgũnda taitũ ĩho no rĩu gũtirĩ ground surveyor rĩu kĩrĩa ekaga oyaga mabu tondũ nĩ mũhĩu na maũndũ ma mabu ikuma kũ mabu tũgũraga thĩinĩ ta gwitũ tũgũraga nyamũ ĩtagwo survey of Kenya nĩ kũgũra ũgũraga mabu updated ĩronania atĩ mũgũnda ũcio wĩ taitũ-inĩ tondũ aira nĩ atatũ thĩinĩ wa mĩgũnda o ta ũrĩa kwĩira Jesu Kristo na whatever acio mũgũnda wendaga ground ũkenda kĩndũ gĩtagwo taitũ na ningĩ ũkenda mabu andũ acio atatũ wamona nĩ ma-agree search nĩ njega taitũ nĩ njega nginya mabu rĩ nĩ ĩra reflect namba ĩyo ya kabete namba 20 rĩu gĩthiĩ ground yonio o county ĩ mabu rĩu tondũ ndĩkwa ndĩbũbirwo rĩ o county rĩ okay county ici cia ndĩbũbirio maũndũ megiĩ mabu to ithuĩ tũtũhĩrie Nairobi tũthiaga ho Survey of Kenya no ũgĩthiĩ Kajiado nĩ ũkora kwĩna map section ya Kajiado na mũgũnda wothe watũrwo nĩ batiĩ kũribĩra thĩinĩ wa mabu the third thing nĩ gũthiĩ ground ũkĩonio mũgũnda nake survey nĩ mũgĩ tondũ tũrakĩhũthĩra digital platform na Google Map na andũ ũcio na drop in tũkamenya mũgũnda ũcio to ũcari thĩinĩ wa nyamũ ici tũrĩ nĩguo ũcio tũronio kana nĩ ũngĩ ũguo surveyor nĩ mũndũ very important as far as issues cia mĩgũnda concerned tondũ nĩ ũkũra haha nĩho kana tiho agagĩthima gĩthimo gĩake na agekĩra icio wathikũ atakĩra bakery tondũ itoka na gĩkũyũ agagĩciĩkĩra nĩgetha mũgũri rĩ aka-occupy rĩu mũgũnda partially magathiĩ kwa wakiri Wanjikũ tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũgwetire kĩndũ gĩtagwo processing fee nĩ gũtarĩria ĩyo nĩ kuote na surveyor nĩ arakĩrĩhwo na thĩinĩ wa hihi inyuĩ mũrakĩendia kana ũkĩnyenderia rĩ fee cia survey irĩhagwo nũ ũrĩhaga mũno kwĩ maũndũ merĩ mũgũri agĩrĩirwo kũmenya ũhoro wa processing fee nĩ indo cikoragwo ho ndũkariganĩrwo atĩ ũkĩgũra mũgũnda he maũndũ mangĩ nĩgetha taitũ yaku ĩkinyanĩre magĩrĩirwo gwĩka ũguo ndaiga surveyor nĩ agĩrĩirwo kũrĩhwo hena lawyer angĩkorwo nĩ ũrenda agreement na andũ ĩdraftwo kwĩ lawyer hena kĩndũ twĩtaga nĩ stamp duty nĩ kũrĩhwo na capital gains nĩ cikũrĩhwo ta rĩu ta ithuĩ twĩ shupavu marĩhi maya mothe tũmekagĩra thĩinĩ wa thogora wa mũgũnda angĩkorwo mũgũnda kũrĩa ndĩrendia mũthenya wa ũmũthĩ ta Juja ũrĩa ngwĩrire ndĩrawendia 50 by 100 ngiri magana 650 thogora ũcio wothe wa processing fee surveying nĩ ngwĩkĩrĩire hau niĩ no gũkũhũrĩra thimũ kana ngwĩrage no sinzi mũgũnda ũrĩa ũragũrire tũkinyĩtie ha twĩ processing ya surveyor mbia ciaku no cirathiĩ cikĩhũthĩkaga no ĩyo nĩ one for example no nĩ ũkoraga andũ angĩ matiugaga indo tugaga hidden cost mahithanĩtio rĩu nĩguo ndĩraiga
mũgũnda niĩ ngĩkwenderia 650 nĩ njĩkĩrĩte marĩhi macio mothe no he mũndũ gũkwenderia the same plot akwenderie 450 kana 500 arafu kahinda agakũhũrĩra thimũ ndũmĩra 50 ũrigagwo nĩ yake mbia icio rĩu 50 nĩcio hidden cost cirathiĩ kũrĩa nĩkĩo we wĩta mũgũri ona ye nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye atĩ hena hidden cost ũrĩa mwendia wa mũgũnda mbia icio ũranyenderia 650 kana 500 kana mirioni 1 mbia iria cia gũ-facilitatera nĩ ndĩhe processing fee icio nĩcio tũreta transfer of title survey keke na ciothe ciĩkaga as a percentage kana or a general figure Steven no agwate ta 10,000 survey ũngĩ no ũige 1% of the buying fee korwo ũkĩmenya maũndũ maya at the back of your mind nigetha ndukariganirwo kana ukakora no ehengecire ndugakorwo wina 500 flat no ũgĩthiĩ kĩrĩa processing ngakuhurira thimu kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtakwĩrire akuhurira agagwĩtia 100 na ndũkwĩrĩgĩrĩire so ũkorwo ũkĩmenya the two differences he ũrĩa wĩna cost ciothe ciĩ hamwe ta ithuĩ Shupavu na kwĩ ũngĩ ũtagũkwĩra no nĩ ciriho kwa kunyita wa Wanjikũ njagĩrĩirwo nĩ gũkũria atĩrĩrĩ fine nĩ ũranjĩra nĩ ũranenjeria tuge nĩ ciringi 2,600 gũkũria atĩrĩrĩ haha hena mbeca cia gũ process na process ndake understand nĩ taito nĩguo ngũria kana hena cia lawyer na hena cia kana hena cia surveyor hena na nugire capital gain iyo kali nyo mũrĩhaga capital gain nĩ mũkĩrĩa mwendia ũrarĩha Miroreri hwa Kameme TV tugigithiete na mbere o wega tugithie na mbere na kwaranĩria na surveyor witũ Steven Kĩgathĩ Wanjikũ ũrĩa koragwo nake agĩtwereria mĩgũnda kũrĩa mwena wa Shupavu tukimenya atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa wona broti yaku nginya rĩrĩa wagĩa na rĩenda rĩa kũmĩgũra wacoka wathiĩ wĩna interest wathiĩ nginya rĩrĩa ũkanyita title yaku maũndũ mau mathiaga atĩa na surveyor okagira hana ndakigwa hena mbia ikoragwo ikĩritwo ta cia gũ process title na oho nĩ twakĩgweta lawyer na tũgĩcokereria rĩ Steven agĩkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ marutithanagia wĩra atĩa na lawyer nĩgetha wĩtigĩrĩra atĩ we ũkĩrĩ mũgũri wa mũgũnda waku rĩ nĩ wagũra kĩndũ kĩrĩa ũgwĩtanyaga tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV ndĩrathiĩ na mbere na gũkũmenyithia tabarĩra tiĩngĩ nĩ yarĩkĩra thana ikorwo harĩ mwena wa Facebook ũratwĩrorera gayana na mũndũ ũcio ũngĩ tũma kĩũria gĩaku nĩgetha tũgĩikare tũrĩ andũ mateithĩkĩte gakũmenyithia ciĩgiĩ Home Point Investments Limited arĩa maragwĩtĩra Tumaini Gardens mwena wa Mwingi barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kurigania na NZU Shopping Center na Chinese Gypsum Factory ici nĩ broti cia 50 by 100 unarengerio na thogora wa ciringi 69 tu mbeca baribara icio gwakĩrĩha o kahora gũthiĩ kuona broti ici nĩ wa gatatũ Wednesday na Saturday na broti ici nĩ ithiũrũrũkĩirio nĩ thitima kũndũ kwĩna thitima kwĩna maĩ na kwĩna gwa gũthomera kwĩna mathibitarĩ na security ikĩrĩ njega ũngĩenda kwaranĩria na Home Point muthenya wa ũmũthĩ no mahũrĩre thimũ kũgerera 0797312151 kana 0727426015 na ofisi ciao ikũrĩa mwena wa Ruiru Gĩtuamba Plaza gorofa ya kerĩ room K6 na marakĩrĩ na open day juma mothi rahĩtũkire kuguo kĩaranĩria na mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgĩra mũgũnda waku tũgĩgĩthiĩ na mbere ndĩrakũmenyithia atĩrĩrĩ nĩ ndĩrakũnengereria mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi 100 tugire na kĩhumo mũthĩ mweri wĩkona kuguo no ũkorwo wĩna kanya ga gũkĩhotanĩra ciringi 100 njĩra hũthũ kũingĩra thĩinĩ wa paybill yaku harĩa M-Pesa wĩkĩre 5704007 account name wĩkĩre Jaza mbeca nĩ ciringi 100 5704007 account name Jaza mbeca nĩ ciringi 100 na ũkorwo ũkĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 14 na gwĩthiĩ na igũrũ nĩgetha ndakũhũrĩra thimũ ngũnengereria mbeca ciaku ũkorwo ũkĩrĩ tayari gwĩciamũkĩra koguo kĩhanyũke wĩke ũguo tabarĩra nĩ yarĩkĩra thaa ikerekanĩria foi warĩkĩra thaa tũgĩkĩaria ciĩgiĩ ũhoro wa gwĩthũrima mĩgũnda kana gũ-survey nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa tũragũra rĩ kĩrĩ na ũigĩrĩrĩku kwa ihinda rĩrĩ Wanjikũ na Steven nani tũkwamba gũkunda tũmaĩ tũcokererie thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu ndũkae kũnyegenyera mũtambo tĩtagwo Non-Sizi wa Ng'ethĩ. Kameme
Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-ini. Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania uria arathie na mbere na mathomo ma